Tharĩkĩra cia njogu mĩgũnda-inĩ ya arĩmi mwena wa Raicheri Ndaragwa nĩ ũtũmĩte aikari makorwo magĩtara hathara nene kumana na ũthũkangia wa irio na kũmatiga mang'etheirwo nĩ ng'aragu. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua gũtabania mũcemanio na aikari na maabitha nene a kũramata nyamũ cia gĩthaka arĩ na itanya rĩa gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. He njogu ĩngĩ ĩ mũthemba wa gatatũ, nayo nĩ ĩrakĩrigithia biũ tondũ ĩroka wa iria nĩ mũgwanja, ĩroka wa-inĩ ya gatandatũ ndikanyeka nĩ gũtara ĩratara kana nĩkĩ ĩreka, ĩkaigĩrĩra kũgũrũ ho magũrũ maya ma mbere ĩgatigia wa ithatũ igũrũ, wa njogu ĩno ĩrahungurĩra hau gatagatĩ. Rĩu twarora nyamũ ici tũkona ici nĩ ikĩrĩti rĩu wara, ũguo no twende andũ a KWS ndikane kĩrathi megũcoka kana tũkwamba gwĩka atĩa marore ũrĩa njogu ĩno ĩramakĩria tekinoronjĩ, bamenye nao ũrĩa mekũmĩka. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa aikari nĩ matarĩirio ũgwati ũrĩa mang'etheire, hathara ĩrĩa matũngĩtio na makinya marĩa makoretwo makĩoya nĩguo kwĩgitĩra na gũtigĩrĩra njogu ici itiratharĩkĩra mĩgũnda yao. Ithuĩ tũhanĩte ta andũ mararĩithia njogu tondũ irauma gwacio cigatũkora. Rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũnyitĩre njogu na ithuĩ tũhote kũrĩma, nĩ tondũ kĩrĩa kĩnini twarĩma gĩũkaga gĩkarĩo nĩ njogu. Ciana citũ tũrĩ hakuhĩ gũciarĩra raini, tũrorete kũrĩ mũheshimiwa atũhe irio, na tondũ atũhota thirikari twahoya twĩnyihĩtie mũtũnyitĩre njogu nĩgetha na ithuĩ tũhote kũrĩma. Mũmbunge George Gachagua akiuga harĩ bata KWS matacũkie makinya marũmu ma kũhĩtana na kũrira njogu ici iria ithamathamaga kuma mĩtitũ-inĩ ngũrani mwena ũyũ. Itirĩ na thoni, iroka nginya mũthenya gũgĩkĩa rĩrĩa ciana irathiĩ thukuru. Tũtikwenda twanjie kũrĩra rĩrĩa tũgĩte na ikuũ cia njogu kana majeraha. Nĩ tũrenda na tũrahoya thirikari ĩgerie ũrĩa yahota ĩthondeke rũgiri rũrũ njogu itige kumĩra. Gachagua akĩruta mahĩtia ma thirikari ya kaunti ya Laikipia gũkorwo ĩkĩramata rũgiri rwa mũtitũ ũyũ wa South Marumanet, akiuga KWS nĩo mabatie kũheo kĩgĩna kĩu. Arĩmi mararĩma na gũtirĩ kĩndũ maragetha, nĩ tũrahoya tu gũkorwo tũgetha irio, tũgethera andũ mangĩhota kwĩrĩmĩra. Thirikari atĩ nĩ yũka kũheana irio na andũ a gũkũ ti kwĩrĩmwo meremetwo. Reke tũgerie ũrĩa tũngĩhota gũthondeka rũgiri rũrũ, na njogu ici nĩ ironeka rĩu anga nĩ ciũhĩgĩte kũrĩ andũ. Tũgerie tekinoronjĩ ingĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ndathoma merĩ matatũ na nĩ ngwaria na thirikari. Aikari manyitĩte mbaru mĩario ĩyo magĩtarĩria na kuga mathiĩte hathara nene na mũtũrĩre wao ũgakorwo ũrĩ ũgwati-inĩ. Hathara nĩ nene ĩrĩa itũtũngĩtie, nĩ tondũ rĩu kinya ciana citũ ci hakuhĩ kũragwo cigĩthiĩ cukuru. Njogu thinacara nĩrĩa arathiĩ gĩthaka, narĩo mwana thinacara nĩrĩa arathiĩ cukuru. Rĩu tũkarigwo kana nĩ ciana tũgũthomithia kana nĩ njogu tũkũrĩithia. Ta rĩu nĩ ũngĩnyona haha thaa ici njerekeire no gũthiĩ kũrĩa thiĩ gĩthaka gwĩ Gĩthũnũ. Cirokire mũgũnda last year irandĩra mboga which was equivalent to 41,000. Rĩu nĩ hathara ndathire tondũ ona kĩrĩa ndendirie less than 10,000 tondũ iria nyingĩ nĩcio njogu yarĩire. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo haha kora thirikari yatũrora, hena rũgiri rwĩ haha, no rĩu rũrũ rũgiri nĩ rũkinyĩte handũ rũkahana tarĩ o mahũa meho. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa KWS Nyandarua Paul Wambogo ereire aikari nĩ magũthugunda njĩra njerũ cia kũhũrana na thĩna ũyũ. Wa mbere twambe twĩke maintenance njega ya rũgiri rũrĩa twĩna ruo ambayo nĩ comprehensive, na rũngĩrema kũrĩ rũgiri rwĩtagwo short fence no tũgerie kana nĩ rũgũhota kũruta wĩra, tondũ tũthiaga ũrĩa irathi ikĩũhĩgaga nĩguo tũgakorwo twĩ mbere yacio tũhĩge makĩria na nĩgetha tũhote kũgitĩra aikari a itũũra rĩrĩ. Na tondũ tũtirenda gũcithũkangia, tũrenda inyitwo, igitĩrwo na ithuĩ tũgitĩrwo, tondũ ithuothe tũrĩ a thirikari. Njogu nĩ cia thirikari na ithuĩ tũrĩ a thirikari, na tondũ tuombirwo nĩ Ngai nĩ matũnyitĩre nĩgetha tũrĩa kĩrĩa kĩnini tũrahota kwĩrĩmĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Raicheri Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.